This grove of sacred fig trees is of central importance in the life of Mweria Juma, a Kikuyu. He took the Mau Mau oath, fought against the British, and became Major Ruku. Gaguthie mutitu andu airu othe aruia mbara ni twataire ibande iria twari nacio ritwa ria mundu tutingiendire ritwa rimenyeke mundu akeita nie ngeita Ruku. Riria ndari mutitu wira wakwa wari wa guthondeka bunduki na ndarikia guthondeka bunduki ndanengera muthigari uria utari na bunduki kiria getumire hurane na Murungu. Wa mbere ni kuona githaka kiria matutunyite kuria kwetagwo White Highland bururi uria arungu megaire ati ndatwikaniria kuno nganyitwo na ngacitagwo kanyanga ati ni ndatwikaniria githaka giake na uguo nikio giatumire tumenane na jigue ngoro yakwa uru angikorwo mundu ni agucitangira kanyanga ni ndu wa gukinya bururi wako na ni kundunya ndunyite ari ngoro-ini yakwa ri turi andu a muhiriga kungiageire nondu ugutuma tuke haha turi aturi a muhiriga tuhoe Ngai tuokaga haha akorwo ni mirimu iriku akorwo ni utonga tukwenda kuhoya kuri Ngai undu ucio niguo wari wa aturi acia tene aria matuciarite tugakaranga maguta twarikia gukaranga maguta ni kuri nyama iria twamuraga cia gutigirwo Ngai ciaigagwo haria gatagati ka muti uria na riko rigakorwo ri haha gatagati hahe mbembe nio twachinagira nyama andu othe aria a muhiriga riu tukara haha turi ithuothe ni gutongoria andu na ndimoni uria tukuruta igongona ria kuhoya Ngai no riu andu a matuku maya gutiri ungikwira ni yake kemo kinisi mwaka wa 1937 ndikana kanini nundu wa kwiruta kirira kia Ngai kuringana ndondo aciari akwa mari a Kristiano na ndathi cukuru ni twakirutagwo uhoro wa tondu tene twakihoyaga twahoyagira migumo-ini no ni twachokire tukihe uhoro wa Jesu Kristo arikia guciarwo nikio giatumire tene geta tukona muoyo mundu arikia kuma thi ino ndari nacio cieri tubautire yonekire no kwirwo ati tondu ithuĩ twahoyaga Ngai no ni kwachokire gwituika ati Jesu ni ari mwana wa Ngai na ni ukahonokia kirindi mundu hamwihoka uguo tubautire ariho ni ati ithuĩ twahoyaga Ngai uria Ngai we mwene kiria giatumire bara ya thira bara iri kuo kiria giatumire turegane na Ukristo ni ati Murungu uria wokite aria mokire guku thiini wa misheni aria marehire uhoro wa Ngai no mumachokire magitutunya migunda kieni giki makigia na migunda na ni undu ucio riria twambiriirie bara ni twariganirwo ni uhoro wa Ukristo uria matuhunjiirie na tukiingira bara-ini no bara yarikia guthira na twachokerio bururi witu wachokio na marikia kwehuta ni tuonire turumanirire na uhoro wa Ngai gitumi ni ati twathikiriria nduriri ciothe cia thi mundu mugi gutire mundu utagwetaga Jesu Kristo ati ni muhonokia na ni okire na tondu kundu guku guthiagwo ni tuonire ati mundu no muhaka mundu erire ari guku thiri tukiuga ni tugucokerera njira iyo riria Murungu anyingatire ngiuma bururi-ino kuga kwa mucii na ngitiga indo ciakwa ciothe nginya ng'ombe ndithi gutura mutitu tahiti hau ni anyongereire kumurura muno tondu ni ndonire ni tho yakwa akandigithania na mutimia wakwa na aciari akwa na migunda yakwa yothe na ng'ombe ciakwa ciothe agitaha githie nacio uguo ni ndonire ni ndaiguire uru ni Murungu na ngimutua tho yakwa kuma hau tondu ni ndonire ni anjehutiirie indo ciakwa ciothe mutitu wira wakwa wari wa guthondeka bunduki na ndarikia guthondeka bunduki ndanengera muthigari uria utari na bunduki arikia kuhurwo ciagathie bara-ini michinga twathondekaga ni ndakoragwo ndina thigari imwe cia gwichuhia itende cia michinga na mibereri gicunji kia mubereri kiigana uguo ndarikia gwika ati ni twagarukanagia na gwikira nyamu ino ya banjuru ino ya gwika ati ya kunyita rithathi icio ni wira ucio niguo ndarutaga wa kunyitithania twari na macini cia gutura marima cia guthegera
ngacoka ngagwatania ndarikia kugwatania mucingo cio wothe ona tariu ungithie museum micingo twari nao ni igitwo kuo ni onaguo nginya umuthi tatu ya mau muma kiambiriria na muma wa ngero mundu atonya muma-ini ukaheo hitho ciothe cia mbara na uria ubatie kuona kindu kia mbara na uria ubatie gukorwo ukimenya ati bururi waku no watunyirwo kiu nikio giatumire nyingire mau-ini ndarikia kuingira muma-ini uguo muma mau uguo kwirwo ndwari muru kana uria kweragwo ati andu nima heanaga muma na thakame ya mundu kana mundu wanja ucio ni chau hari ugikuyu thakame ya mundu wanja yari sahu tondu mundu wanja ndangihutio ni muthuriwe ari muhitanu ona thakame ya mundu wanja ndungimihutia andu airu ithuĩ tutiahuraga tiga nĩ arĩa magarũrũkĩte tondu kũrĩ maugaga magathiĩ na mũrũngũ wĩyathi tũtikaheo magathiĩ nginya Rũraya na rũngũ na mũndũ akaria ũguo mbere itũ na twĩ tĩri warĩ witũ augaga nĩ tũtigarĩtie mĩaka igana rĩmwe tũgĩkeara ucio nĩwe twaiguithagia ũru tondu endaga tũtũre tũrĩ ngombo ũguo muma warĩ wa kũiguithania andũ no gũtirĩ ciĩko njũru tondu tũtiakĩrĩ ciana twarĩ andũ agima na nĩ twamenyaga ũrĩa tũreka no toria Kenyatta arakuire tondu Kenyatta ni arũire bũrũri ũyũ mĩaka mĩingĩ uge unyinyi wake wothe akoragwo ari Rũraya ari bũrũri wa Russia kurora ũrĩa agoka gwarana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa athomagira wĩyathi gũtia wĩyathi gũkombora bũrũri wake Kenya ri ari guturo wakwa ri na ri mwihoko wakwa ri thiini ni hakwa mwene ndiciragia kana kumenya gwakwa Kenya riu ni kunyitithania nduriri ciothe iria iri Kenya tondu nduriri cia Kenya ni hakuhi 42 thiini wa Kenya na nicio tuga Kenya tuthondeke taifa moja nduriri rumwe tutakugweta Gikuyu kana Ikamba kana Meru kana Maasai kana Rubwa kana andu aria angi ithuothe tutuike taifa ra Kenya ni uguo niguo njui ati Kenya niguo ihana tigane ati gugikiria na anene mundu akenda akapenderea ruriri rwake rungi rwake. Major Ruku was eventually wounded and captured in an ambush near the edge of the forest. Watonya kuo thiini ni muraga tuguthondeka muraga ugathondeka ta gitanda ni kuheo miringiti iri waheo miringiti iri riu hau niho ugukoma uria ungi nake uguo twathondekaga handu tadu 12 mwena uyu na 12 mwena uyu tugoka twedivayu andu amwe makanengerwo matururu maguthie kwenja marima maguthikana andu aria marakwira kuu mugathimirwo akorwo ni marima igana rimwe aria angi igana rimwe kuu nikuo mugutinda mukienja tondu saa mugwanja tugacoka kuria guthie kuria tukuria kwari gwa thina muno tondu ngima ya iguhana ni bururi wa Muranga ruhuho ruguka ruhurutanite uguo rugoka rugakumba ngima na ndurega kuria tondu nduri kindu kingi uriria andu aingi ni makwire ni undu wa murimu wa typhoid ni undu wa ngima kugio ni Muranga na no uriria tondu nduri kindu kingi uriria riu andu aingi magigikua tondu 3,000 ni makwirire kundu kuu tondu na riu ngithie tuburi turia twathikana guku tondu ni twahorokeire na thi mundu arikia guturika no umake ni ta kundu kwa handa gukahua tondu ni bururi wa Muranga uguo mundu toci akarugama ta mara meri kutuhunjiria arugamite haria mbere o kirabu kiria tuikarite kiria andu mari kiari ahunjia kio agagituhunjiria agatwira kurario tugakeigua gakorwo ni guku andu aria moragitwo tugathomerwo agitukambiriria kuina nyimbo cia kimau iria twainaga ati bururi witu Gikuyu Ngai ni aturathimeire bururi uyu witu Gikuyu Ngai ni aturathimeire
na kiuga tutikouma kuo baria nyakeru muri ageni bururi uyu no mukouma kuo na inyuĩ raka mũkagera kũ gĩkũyũ kĩarũrũngana. Rĩu kwarĩkia gũkinya tara mũgwanja ũguo twarĩkia kũrĩa irio nĩ kwarehagwo andũ ta arĩa mahũraga, nĩ twarehagĩrwo tũgathĩti tũmwe twa kuonania ũrĩa andũ moragĩtwo, akorwo nĩ ta kũrĩa mũtitũ wa Nyandarua tũgathomagĩrwo tũgathĩti tũrauga mau maraturumanire na mbũtũ cia mbara maroragwo andũ 20 mũkirĩte gũkũ rĩu mũrĩ akĩgu. Atimia anyu na kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ gũtata magũtata, atimia marenda mũinũke mũcoke mũciĩ. Maũndũ ta macio nĩmo twatindaga tũkĩhunjĩrio nĩ athũngũ, ona tũkarehagĩrwo airĩtu. Nĩ twaikarire kũndũ kũu mwaka-inĩ wa 1955 tũkĩrehwo kũndũ gũgwĩtwo Mwea, kũrĩa twarutithagio wĩra wa gũkũria kũndũ gwa kũhandwo mĩcere, na andũ nĩ makuaga mũno nĩ ũndũ wa kũhũrwo na kũimwo irio, na nĩ twageragia gwĩkwo rehabilitation, kũhũngwo mahũri nĩgetha tũrorwo kana tũrĩega. No andũ aingĩ nĩ twaregire kumbũra muma, na twarega kumbũra muma nĩ twaigirwo detain o nginya hingo ya mũico, tondũ andũ ta ithuĩ twarekirio, twacokire kũrekio mũico tũrĩ andũ 80 na atatũ andũ arĩa marigĩtie detain, arĩa twetagwo makara, andũ arĩa marĩ oru biũ. Tũgĩũka gũkwo na mũndũ arehagwo na ngari agoka agateo kwao na indo ciake ciothe. Mũndũ angĩarathirwo handũ mũndũ atangĩigaga nĩ kũrathwo kĩongo kana gĩthũri, handũ kũrathwo no kagũrĩo, no mũndũ arĩ kũrathwo nda ahota kuma haha kinyota hau atoĩkaga nĩ mũrathe. No ndaigua nĩ ndarathwo, ũrĩa mũndũ ekaga nĩ kũnenganĩra mũcinga ũrĩa arĩ naguo, akera arĩa menaguo nĩ ndarathwo, kanenganĩra mũcinga, wanenganĩra mũcinga ũgacoka ũkaruma tĩri. Rĩu ageka tĩri ũguo ũkamũitĩkĩra magũrũ, rĩu agagĩcoka akagwa agakua.